Thukuru-ini wa thekondarĩ wa Liki na Nyukie kaunti-inĩ ya Laikipia, andũ a wendi mwega manyitanĩire na gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa Binti Mwangaza nĩkuo marambĩte kambĩ ya gũthomithia arutwo ciĩgiĩ ũtheru hĩndĩ ya kahinda kao ka mweri. Gĩkundi gĩkĩ gĩkĩũria thirikari kũhĩtũkia watho wa kũheaga mwana wa kairĩtu tauro cia ũtheru mathukuru-inĩ ma mũingĩ kuona nĩ ũndũ ũkoretwo ũteanĩirio kwa ihinda iraya na gũcũngĩrĩria namba nene ya airĩtu gũtĩra thukuru. We don't want a girl to miss school just because of a sanitary towel, and this is something that is normal. So we want every person out there, may it be the county, may it be the government, may it be the community or the churches around us, to come and support us so that we can make sure that every girl can menstruate happily and can stay in school during menstruation. Ndũrĩrĩ-inĩ imwe, atumia na airĩtu nĩ mathutokanagio hĩndĩ yao ya kahinda ka mweri, ũndũ ũrĩa ũrehaga kwaga kwĩĩtĩkĩra. Riboti ya rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa kũramata kĩgĩna kĩa ũingĩ wa andũ ĩkĩonania gĩcunjĩ kĩa 45% kĩa airĩtu nĩ kĩgũmagĩrwo nĩ mathĩna ma ũtheru hĩndĩ ya kahinda ka mweri, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 33 gĩkĩgũmĩrwo nĩ wagi wa tauro ici. Some communities, especially African communities, with the stigma around the girls having menstruation, they are separated from the family, or maybe they don't go to school, and many myths about menstruation, which today we educated the girls and also the boys on the myths about menstruation, and also the facts. We are here to educate and to remove the stigma on mental hygiene, on menstrual hygiene. Nĩguo kũnyihia thĩna ũyũ, ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩ ciambĩrĩirie mũbango wa ũthundũri na ũhũthĩri wa tauro cia ũtheru ingĩhũthĩka maita megũkĩra merĩ. At Binti Mwangaza, we work with reusable sanitary towels, and we chose to work with reusable sanitary towels and menstrual cups because this is the most sustainable way for keeping these girls in school. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa THII.